ati atwarithia a meri makimaka o mundu agikaira ngai yake amukorwo kanitha-ini ndwe kanitha no ta meri iyo amukorwo kanitha-ini no mundu ona pastor mwenye arakaira ngai yake rire o mundu etane na iguru gwira gwandu maragia thiomi o mundu akeria macautage gukira ari angi no ni ngai yake agopa atu auga atu nie ndikuhoya gwa akihuthagira thiomi ri ni aranjitanira. Church is a building. Yes. No menye Saitani maritwa maingi muno etagwo nginya morning star ndikaetagwo morning star Saitani Saitani maritwa maingi by the na ndio tareke turore by the nigetha uigarage nigetha kama ma devil na Satan na Lucifer no mo agitagwo nginya Samuel ateo agwisia gani Samuel kero takio lebi agegorore wogathikiriria mundu ara withagwo ke ararikikike kuribaika atha ukorwo araribaika Samuel ngai yake safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka otukoyo ndarite ugigwetha ndarite ngikomatha exactly nogona kwagwo gwika ajigiro kuga atire mbeca itiranyita moko atikonyita ni kuhituka ikumiruka timo macio itiranyita moko thire urari ukimwetha tiguthie kujomba nuthu bangi base ukauge ati rucio wako kurio sawa mutendero kirere itatate ndokana kaiga akegunda kanuthu haha rucio ni Friday gukora roke mwetha ari tondu weciria horo wacio ndirona torogeci ukagonyia kinuthu nigetha wone toro ati ni ugokira rucio umenye ne ngu watinda atia ugatinda na hango banjuru piu na ndukahota gukorwo ngiruta wira uria kwagiriire aca na mbia icio itikoneka ona mbia icio itikoneka aca ona let me tell you taru njiguaga kwi andu meitaga ati ari raisers yes ari raisers yes anyita is very early in the morning tamaiga ukeragwo ti maundu hindi o by the ukirite tene maundu maku matindaga memega maeni to nginya no ukire tene na kwage kukomana athiriri mubangi wa maundu ni mwene nyaga mubangi wa maundu taru nitwirite taru ni ndaumira thaa cigana inya icio ndaumira athuri aingi metorwa rika riakwa true sleep na ni mara expect ati mundu akuhurire ati thaa igiri ukorwo ukirite ni kurathi na wewe umatha inya na tiko kinya gwaku aca wewe uma hali wina thabari yaku ma ugakinya gwaku na gwakwa gigakinya koragwo ithathi tetigetie na mundu arenda ati akuhuria thaa yakwa gikotari urokira irokira mona nuthu we no igwe kore otoro Kameme nyanikite githinacara nigunya gukuingira mitambo ora pata gukira thaa mugwanja exactly yes urie ranji eni withambe wambirie thabari ya guka riu maundu mibango ikoragwo ya mwene nyaga na nie he kaundu mathe anjiraga kanjira atiriri maundu maria Ngai endaga mahinge thiini wa muturire waku ri ni makahinga ni mageka atia ni makahinga na agacoka kanyongera kanjira atiriri Ngai angigakubatara ndugakeria ona muthenya ona umwe ate kuma iguru kwirwa atirage tukamuoya rucio kwa Ngai gutigakorwo ugu ni thaicio gutiramakania the mood no gutigakorwo atiriri ateterera ati yakaki fairo yarorwo Ngai we nĩagĩkaga atĩ nĩakĩroragira mundu matuku no kumenya atĩ ona no akĩherithagia arĩehia tondu Hezekia ti gwĩkĩkĩte wega by then gwĩkĩkĩte ũru nĩgetha ongerwo mĩaka ĩyo 15 rĩ something in fact ona nĩgũtũmĩrwo mũnabii athiĩ erwo nĩegũkua erwo nĩegwĩka atĩa nĩegũkua tondu nĩanyitĩte indo ciarĩ cia kĩgongona ageka ũrĩa gũtagĩrĩ he defiled them wanyita na akĩrĩ agĩcoka akĩrĩra mũno arorete na rũthingo-inĩ akira Ngai tu ririkana kaundu kamwe tu kega ndaneka Ngai agituma na o ringi
kimwe thithio mwire atiri ndamugire meke 10 ne tano tondu heto maundu tuigi muno ekite twega no ni ahirikitie kuhitiria Ngai na njira nene Ngai akimwongerera another 15 years yes no undu rokoragwo wa magegania purely thiini wa ngirikaniro ngithoma mundu ucio oragagwo ni ihoha Elija murimu Hezekia murimu ria arwarite ria ihoha we no rwaigua gwite ni ihoha Ngai angera gukura ni ihoha na muthenya waku ndurangera ugukua ni ihoha ni ihoha yes boero atio itagwo boero nilio riu yes no ata kumumagaria iyo we ni andu aigana igua ati mundu aragitwo ni ihoha wari waigua acha nikaigua ndakwira atiriri muthenya waku oguo mathenjera akanjira muthenya waku ugikinya ati niguo Ngai arakubatara ona muthenya ona ndagiko ingi ona imwe it won't be there yes so like tukare tukimuriragira na tumwendete na twitikitie ati ti theru ona kuikarite ta kana guikarite atia ari ogiteini is there also yes no mone gara kimenyaga for every reaction or for every reaction there is a reaction yes na ikaro kimenyaga ati maundu mothe maria Ngai amaigite thini wa mutaratara wake na akoragwo amaigite nigetha omenye system ya Ngai ikoragwo ya automatic is very automatic yes system ya Ngai let me tell you ugithie kuiakata ukue ruhiu uthiukaie maundu makorwo me maigana meri either ni ukuhonoka kana ni ugwika atia ni ugukua maundu makorwo kana ni ukunyitwo maundu makorwo me maigana meri either ni ukuhonoka kana ni ugwika atia ni ukunyitwo maundu macio maigirwo hau kuma tene yes itiende ati maraigwo acha maigirwo hau kuma tene na on the other end ungigituika ati ni uragika wega ri kuri ona maundu maria maigirwo makoraga mundu memega urabata nie ndindagirikania na andu ni mundu etekere kumatha Ngai wika mumathe by the way we alone tika combination combination hindira Jona ari meri-ini ri meri-ini ri kwa kihukanio kinene ri Biblia yugaga atiriri ati o mundu wothe akiambiriria kuririra Ngai wake kwaje thi Ngai wake Ngai yake Manyita kwa no tukorwo atukirira ngihoya Ngai mutura moyo akamuthoria ararira Ngai yake simulake yake no iziege twirugende na tukage ati ithuothe turahoya Ngai atuhonokie mari meri-ini mwe yeah in the same by the way boat yes hau no hangenagia muno na nikio ngwiraga ogopo watu na ni wega witigire andu tondu it is important yugaga atiriri by the way ona handu ni ndirahonete muthenya ungi harangenetie muno yugaga atiriri ati atwarithia a meri makimaka o mundu agikaira Ngai yake amukorwo kanitha-ini ndui kanitha no ta meri iyo amukorwo kanitha-ini no mundu aria ona pastor mwenye arakaira Ngai yake riria o mundu etane na iguru rigwa indi gwira gwandu maragia thiomi o mundu akeria macautage gukira aria angi no ni Ngai yake ogopa watu auga ati nie ndikuhoya gwa akihuthagira thiomi ri ni aranjitanira church is a building yes no menye Saitani maritwa maingi muno etagwo nginya morning star ndikaetagwo morning star Saitani Saitani maritwa maingi by the way na ndio tareke turore by the way nigetha uigarage nigetha kama ma devil na Satan na Lucifer no mo agitagwo nginya Samuel ateo agwisia gani Samuel kero takiwo lebi agegororere wogathikiriria mundu withagwo ngi ararikikiki kuribaika atha ukorwo araribaika Samuel Ngai yake na auga ati uguthikiriria nigetha agwitanire hau ugwitanira tu agwitira thedemo reke turore names of Satan etagwo riri he maritwa maingi we turitwa tuingi we etagwo the prince of darkness Beelzebub Mephistopheles Baphomet
a lord of the flies, the antichrist, father of lies, Moloch, or simply Satan. No grora ginya retwa riri ritagwo riri kengwire ndarora hau iguru tu no ndarora ani Samael. Samael to tradition, Samael is the king of all demons. No saitani ucio yakiriwe atakuwa mundu akirikikuwa gweta Samael uma kura ndugeterere okone wale tanira ekana mukoyagira yes no mathikire ndikwe mundu kuhoyagira kuhoera na thiomi. Yes Dikanurwa mwasemania na ndwa. Yes ikaranta baba akunyitete mutwe. Yes kana akunyitete ciande kana moko roturetie maru akakunengera moko akauga cikara baba. Exactly ungigua gweta Samael ukamenya basi niguo agwitira the devil himself. Yes kana marito tamacio mangenda kugwetera he marito mangenda kugwetera Beelzebub no hinya muno akigweta magigweta ritwa king of lies king of lies kana king of hena riri father of lies lord of the flies lord of the flies wangi either wangi ciothe kana flies ndi rutingi iricio ni either wangi muito ucio Moloch ukona gitondo citu na gutinya munjega na Mephistopheles taru ngigwa mundu ri taru no rimenye akiribaika ndio riragwetwo ni apostolo akiribaika kana prophet kana Baphomet. Yes woi gora maigaga nirikiki na ke na linai Baphomet Barak Samael. We ask you to come now. Mama yako na sometimes huonagi kama yeye ndiye mama ya mama yako. Yes umukua no huthu kana gakorwo by the ono ni huthagia mamu anyu ndio rĩcio anyu akoragwo mwa what was the connection? Yes as it happens by the way. Okay, gina kaige macoco makoragwo memega muno. Very good, I'm telling you. Yes very good. Na merutanageria muno gutigirira ati ni matai na makenia tuchuchu tutu na tuo muno tondu no nginya tugikenio. Yes tigane ati egena rĩngĩ maica thikũ ici matirahoteka kora twathiaga tukarĩa gwa cũcũ rĩu gũtirahoteka tondu onao nĩ anyite karakara nĩ thirikari ĩno. Ũkoraga ona ngũkũ nĩ ta imenyete itirarekia murekeria irekagia kwa ndiratigithiria na maica ningĩ makario. Na let me tell you, there is one thing andu mundu aguo rukumenya ndaguo ngurituhirio maica ni thirikari we na ucoke wirituhirie maica asa mekire viri weka maica free. Yes tondu ni mundu ungi akiuga hau ati ni ari na girlfriend yari very insecure. Nona andu aria makoragwo me insecure ati ni angiinukire ringi hwaini ainuka hwaini na ringi thimu ndi huragwo na igakorwo ona ikihurwo ringi ugakorwo ati nduri hau. Yes itari ugakora ati he mundu kuhurire thimu na ringi ona ni namba kana ritwa ugacoka ugakoraga ati hihi nyina mburu ndaramenya no ucio wahura wanyita ati riu no nginya uke aikare hau acoke nyitanirio guo eterere acoke missed call jokie missed call kwani konjera ata jera yungira simu. You can imagine. Insecurity iguru muno. Atiriri. Twari uhoro wa ma. Ni mwana wa mundu. Urongiri uratonya maica-ini make. Murendana. Nitiguo. Yes. Na hindi ukwenja no ri ureka uguo ri. Riu ona ti mutumia. Asa. In fact it was a girlfriend. Yes. Alauga ari girlfriend yake. Na no ake mereke girlfriend ne weka mova. Thiguo. Yes. Ne agiuka. Acoka ona he thimu ya hurwo. Riu ati ndangiehera hau. Nginya ucokie missed call. Ucokie missed call. Aigue no cio wi mwena uria.
nigetha akurie ati no ucio na igura mugwikaga ati mukwaria rä he ciå tagwo nä kå rio kwani simu ni yenu he ciå tagwo nä kå rio by the special cio kamaina na thimå atä tarä u atä nyina ngarä akåragia atä no cio mũkwaragia nake thimå-inä nä yakwa kana nä yake eke atä a kä ria nä atä eke atä a no cio tå kwaragia nake rä u ta imagine må ndå arå gamä te hau etereire atä tondå nä ona thimå ä ndanoya nä ona rä twa rä andä kä two nä ona rä andä kä two rä twa kana ona nä namba ona ndå cävä te na no amenya thikå ici tondå ahikia nä mamenyire atä ona nä wandä kaga rä twa rä a må hiki å ngä rä twa rä a må ndå rå merä agå cima atasimama hapo ndenda hå rä ra kamau å cio ndona wandä kä te wakä rä a wakä må nyå ĩthoro må hiki nä wakä må nyå gå må cävä te kamau wakä må nyå etereire hau ũhũre what is that nũ he karwĩmbo kainagwo karĩ kega mũno nĩ akũrinũ kainagwo atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a kainĩtwo nĩ Simon Ben ndũĩ gũkũ rĩu kũrĩ kuma kwa Waing'a ũgĩtuĩka atĩ nĩ wate mũndũ ta ũcio atĩ ndiarĩ na kĩndũ na ndarĩ o mũthĩni Jesu akĩnjoya akĩhumba wega kũhumba riri ũgacemania ũgaikara maica free hatarĩ na mũndũ ũrakũria kĩũria can you imagine somebody standing arũgamĩte hau atä tondå thimå yaku nä yarä ra na nduma ho arakwä ra atä he må ndå å kå hå ragä rwo kamera å cio tigana ona ndinona nä namba kana andä kä two ng'ania kamera å cio tigana nake ndäramenya aromenya ä u å gä mahinda maya må ndå aratuä ka atä nä aragä ka atä rä nä aragĩetha må ndå angä kä hikia na rä u tå kiuge atä wä na kairä tu rä rä ngä na rä ngä nä å koragwo na tå ngä tå tatå å igä te o raini-inä twagå thima ni tå kå rora tondå na mahinda marä a marä ma tene nä ndakuria ngä kwä ra atä rä ona hä ndå gå tarä na thimå rä må ndå no ekaga atä nä wakorwo rä ngä na tå irä tu tå tatå tå na naku kwanyu gä cagi-inä na tuothe nä tå kwendete rä u wandä kaga tå rä twa karatathi-inä ũgacoka ũgacoka ũgaikia gakä rä gä kombe-inä ũgeka atä ũgakubĩbania ũkoya wahumbũrä kaumia karä å tendete må no kaiga nä kä iywo ũgacokera rä ngä gatarä o rä u karimaji rä u nä then na rä u nä thaa ici kwä na thimå na hingo gå tarä thimå andå no mendanaga rä u thaa ici kwä na thimå rä na nä girlfriend wä nake ti må tumia wä nake ona må tumia atakĩgwa kå rå gamä rä re hau ona å kä aria na thimå na ĩkorwo nä å raria nake that's why it's called a mobile phone no ningĩ no gå kä rä thimå tangä kwera hau nyina ngarä hau ndå na kuo kwakä ringana nawe waganu waku å kinyä te kå kana gä tä o kä rä o kä mwete ona to waganu nä kå rä tå må ndå tå tuhå kaga nä kå rä andå må korwo na itherå narä ona ti itherå rä kä kinya må ciä itherå må ndå ona nä thimå narä aå nä caimå ndingä ra ä no ndikuoya andå matuhå kaga ta kå igua må ndå yathimå igua kå kawä kå ndä haha må ciä ndigå kä ragä kwa kä må ndå kä rä a gä aku gå kä ringana nä wena nä å kä onaga må ndå må raria nake ndaiga gå tingä gä tuä ka ningä atä akå rå gamä rä re hau akusimamia hapo oya thimå ä yo kana cokia thimå ona korwo no insecurity hana atä that is rä u tå ngä mä ta rä on the other extreme ona nä rauma rä u kuma harä insecurity må ndå å cio nä athiä må no nä å kombo rä u wä naguo kana ngä nyona å kä rwo atä hå rä re må hiki å cio atä må hå rä re atä må hå rä re arabu wamå hå rä ra nä getha å må kanie må tumia akä igua gå coka gå kå hå rä ra na tå thurire arä akonete kangä gå kå social media ngä hå rä ra kå mwena ndågacoke kå hå rä ra må tumia akwa ndakena ndå wahå rä ra na hä ndå e hau ũgacoka ũkaigua nyina ngarĩ arũgia kanua ndũraigua gakware gaka na gakwĩra wĩkĩre thimũ loudspeaker na rĩu nake arageria hau kũnjĩra sasa kwani nikipigia ni vibaya
Kwa biaka ni tukiongea tutongea mambo za job. Matiaragia. Matiaragia. Niki we. Niki koto inyo rokoragwo na atumia mburi we niki. With the wield massive power. Now it's also in the extreme. Ate mohore mo ndatoka kuhori. Ile huko hori dia. Na wekera round speaker. Ai. Wekera round speaker. Kiria kinene ndia ngika ri. No na mbe wakamuhurire na athi mari na kiria makwarela kuura goke kukwira. No nginya akwire. Ugwika atia? Ndago ko ucirithia. Ona wiragwo ni eri. Ni kuurirwo. Riri makwiraga. Aundu mangere. Ati ni mutumia ngoroka akwira ati ni hurire muhiki uria waku. Ukamuria muhiki uriku. Wakuria kokoragwo na igana. Okay, nyitaleria rĩu urona ngoma rĩu arĩ ring'ine aba gutegera mũrango-inĩ akahinga mũrango na akameria cabi ngoma ngoma Saitani aba uthi mũrango-inĩ akahinga mũrango na akarĩa cabi mwagane ona gagĩtamba harĩa rwembe-inĩ ana popcorns mbokanĩrĩre rĩu wega nĩ mwagĩũkanĩrĩra wega proper na tondũ ũrĩa nake nĩ mũhũrĩre nĩ ndangĩkũhũrĩra rĩu ũgeterera mũhũrĩre akaigua kwera mimi hakuna kitu nilimwambia mimi nilinyamaza tu akafoka lakini ametukana vibaya sana, amenitusi sana by the way hata bibi ya mtu sikudhani kama maneno kama hiyo inaweza toka kwa mdomo yake. Ile respect nilikuwa nimempea ameierode yule kumala kule kwa bi hata ile respect nilikuwa nimempea ameierode kama hete giteo kirigo kia nawe akware kama hete giteo kirigo wakara kuira abaye hata niko depressed niko depressed. Mimi wachana na mimi kabisa. Mimi hata sidhani nitataka kukuona tena. Wewe ule niambia utani protect akagarura muvira leo ndio guilty ule ni show utani protect but let me say this let me say this let it just be over between me and you itakuwa vizuri hivi. It is better for both of us na I still got a life by the way na ninashukuru for all that we had I'm grateful lakini mimi sitaki kukua ni mimi nimebomoa nyumba yako but if that is the woman that you are married to I pity you. Saitani koidia etako sina ko dancing chairs kagira jabu ito marionette ito marionette puppet edi puppet kana ko hawo digoko kakaila gogo kana kaila yone gasomo kwa mani waweka kutoka kwa mutumia akamũnengera tũrũrigi nake no nĩ akwĩrĩte nĩ kũrogoregire alikuwa amekwambia yes your wife nĩ ũkwĩrĩte mcall iliongea na yeye ndĩnjaririe nake mũhũrĩre na kararia ũru takĩ ũkahete hinya nginya wa kũnjagira gĩtĩo umemempower hata nioni mimi kama ni mtu na nimekuzalia watoto amekuzalia nini amekuzalia nini umemwempa kwani unanidundisha namna gani? Umenidundisha, umenidhararisha. Akapia kolera. Kwera oethi muhure. Kwegie. Eni? Dugo korobi aria meguoya. Ukakioya thimu riu ukiinainaga ugagika atia ukahura
Kaka na kotondo nikona ni yaku ri kaka kioya kuria. Hello. We kubafu. Usikapiga hizi simu yangu tena. Unasikia? Na niharibia nyumba bomba bure. Kwenda. Ukareka. Alikwambia wachane na mimi. Ukigoma TV yako kulia tiri. Na si umekata haraka sana zilikuwa nataka niongee na yeye. La kuna mama kwa ni mali yake na ikadate. Ageo ile raba. Ageo ile raba. Era kwaria nako. Acio neo kuma kuria kiambiriria-ini. Agwo kumumenya tene. Yes. Ukamumenya tene nigetha umutio tene. Wethe ungi. Utaratinda kurugamirira hau ati uhure thimu. Wona kana ona no cio kwaragia nake. Tutirangihurira waganu hi. No ninge mundu angirugama thutha akona angikorwo ena bundu kiure thimu. No korwo riu ni mujeci tutowaine. Ndio na hota ukojoyo. No korwo na itheru. Okono ucio tuhumbagira mweri. Ndingihura. Wandu bataire. Ndingihura. No, you're not supposed to. No ninge angiko kuhura ni gugusave kiko gia kuri. Ai, gia guthikiriria kata. Hura nyamu. Hura nyamu. na wahorogia ni mamu wanyu. Uhorogie kihiko. Alikuraga tambe ukenya na ucio. Thimu yaku yari na tambe ore henyona no ucio. Nigethe atia. Nigetha ndugakone andu aria makuhuragira magakuhurira. No uhure by the way na wira ucio yonde at the end. Umwete. Urugamirirwo hau ndukwenda wona kuhura. Akaiguaga. Akamwetate. Urio mwitaga. No twitagwo na maritwa akaingira kaingi ndungigeta baby. Yes. Getagwo uria getagwo. Okorwo getagwo Tasha. Ni undu wa Anastasia. Wageta Tasha. Tasha. Yes. Agetekana ko. Ni aje? Poa, mambo? Poa, tasika lakini si poa sana, nimesimamiwa hapa. Kusimamiwa aje? Nimesimamiwa na mama watoto. Hata usiongee sana, ako hapa hivi. Amesema tuko na something mimi na wewe. Si umwambia tunanga. Wewe ni friend yangu tu. Titi. Kakareka. Kaya urokera mutumia kuno wake hivyo. Lakini ndo wakiona. Loko alio no alenge. Loko alio ndenge kirenga. Wai, hari undu ria kirenga. Toruge na thita kiriaga mutegi. Kera thiriaga mutegi. Acha no ndungirugamirira mundu hau. Ati ahure thimu kana ahura thimu kana o thimu yaingiro kamboka ikiaritho kuona no ucio wahura. No wega guikara ukiroragai. Gatikana gikire mihakoro wiroreire. No. Thikagiriria no karora. Nakuriro karoraga onawe. Nakurira ona amikora bagi ya borute. Methie thuru. Ota ucemania kaundu kangiguteithia undu gakuhapenera pina miaka 62. Kara nginya ni tira keiyara iri. Tonya kuombithie thuru. Na thirikari. Na orore aramukira mbeca kuma. Ndugakorwo nyamere oraria ni ya mundurume ungi wa haria kiria. Ni aganyama ngenete nginya njugite ndiriona kigwakwa. Ota ugara nyamero. Nyama ndiagaga na ndugurithagia. Ubere aga mundu kabuciri. Iko ka mwirire we ndukana horo wigie nyama umenye na kuore ure ndukana kokigieka. Ne amaca BJ. Yes. Reta gutuma message gukuma ko maguthikiririe. Isoka koino kana ngara kwa. Nyama. Video igera kwira nyama kilo 3. Na hera nginya ire itagwo missed. Yes, and ngumurite nie no mbeca ire ndeci ngiona na no muthenya wa Sunday. Ndokikara uguo ndikita mundu. Ikaraga mutito. Just a cow, you are there to be fed and to be milked. No, you cannot. Gaina kupete. Laseria lido. Gao Rajira. Kira projeria chira tiri.
Ona kunejika haki kalia ritho na ruchanga jicho ata gutiwa na ukugwe muthingu. Yes. No ego ikara ikagio kamenya andu acio are mokinyanĩtie to message wona goko na hawo gutiro mutire na undu hau yo ni mundu rago skuma atire na undu no eke message ungiona ukona ne gucokio acokio ne racokio igutumitwo hatire no ndagurie mundu kana ikara hau ati akwire ati anga ati uyu no kwandikira I love you agu kwandikira ate I hate you agu kwandikira I hate you agu kwandikira I love you ndari na mundu angiandikira I love you no arorire hari andu aria othe na phone book ni andikira akwandikira I love you ukamwira ucio ni wira wa ngai no cakuraga aria mekwendo na aria mekumenwo Edwira aku Serira ngai no cakuraga aria mekwendo na aria mekumenwo